Nĩ cukuru-inĩ wa nake wa Githumu kandara hĩndĩ ya kigomano kĩa mbeu njithi a kanitha wa AIPCA aya marĩ a mwahu wa muthikabu Fredrick Wangombe kuma diocese 21. Nake muthikabu Julius Njoroge nĩ arahingurire kigomano ta giki kĩa mbeu njithi harĩa nao marĩ a mwahu wake. Nĩ ngwenda kũria andũ aitũ ethĩ tondũ nĩo makĩrĩ na ithomo icio na ũgĩ ũcio wa kũhũthĩra mĩtambo ĩyo. Ndimorie mamĩhũthagĩre wega na kũngĩhotekeka makamĩhũthĩra na njĩra ĩngĩteithia bũrũri na njĩra ĩngĩteithia kanitha ona njĩra ĩngĩmateithia o ene. Mo ciana citũ cia yuthi andũ aingĩ nĩ manyuĩte ndawa cia kũrebia mũno, koguo nĩ tũmarehaga o mwaka mweri wa 8 nĩgetha tũke tũmathomithie 1 nĩgetha magĩe na mũtugo mĩega, 2 nĩ tondũ nĩo tũgũtigĩra kanitha, and 3 nĩ tũkwenda magatuĩka andũ responsible thĩinĩ wa bũrũri. Ciũngano ici rĩu irĩ kĩonereria kĩa Njatukano ĩronekana ĩrĩ o kũraya kũinĩkĩrĩra kanitha-inĩ ũyũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Wangombe o ta mũrunawe Njoroge akĩranĩra mwĩhoko ngucanio ici nĩ ikuona kĩhonia ica ikuhĩ. Na no tũgũtigĩrĩra kanitha ũyũ nĩ wanyitana na soon nĩ tũgũkorwo na kanitha ũmwe mũnene. Tũrĩ na kanitha ũngĩ witũ wĩtagwo AIPCA na no twaranagĩria nao nĩgetha tũgatua kanitha ũyũ kanitha ũmwe and a strong church. Kanitha ũyũ gwa kahinda gaka ũrĩ na athikabu 3 o ũmwe harĩ na mwahu wake wa arũmĩrĩri. Thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA twĩna Archbishop 3, Archbishop Wangombe, Archbishop Njoroge na Archbishop Muthuri. Na nĩ tũcemanagia na nĩ tũcemanĩtie nginya na mũtongoria wa bũrũri na nĩ tũcemanĩtie na tũgakorwo na peace committee. Kanitha ũyũ ningĩ nĩ ũhinyĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri kũrũmia mbara ya kũhũrana na ungumania. Tũkwenda kũnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru na njĩra nene mũno ta kanitha agĩthiĩ na mbere na ndagacoke na thutha, tũtigĩrĩre bũrũri ũyũ ungumania nĩ wakinya mũthia. Njatukano ĩno yanacũngĩrĩria nginyagia mbara ya mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri na atongoria. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Muranga, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Njoroge wa Munene.